Nĩ itũra-inĩ rĩa Kĩamwangi, Gatundu ya mũhuro, kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa athuri a kĩama maragomanĩte gũtabania igongona rĩa mahoya magĩthaithanĩrĩra bũrũri ũkorwo na thayũ mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. Ateti moritio maunire tunua ithigi na macunge mĩario yao makĩria rĩu ũrugarĩ wa ũteti ũrathiĩ na mbere na kwambatĩra bũrũri-inĩ o ũrĩa gĩthurano kĩnene kĩrakuhĩrĩria. Andũ aya siasa matige gũtũtenganisha, twĩke ũrĩa tũraikaraga, matikarehe mbeca cia haro, meke siasa ina thayũ, siasa itekũmenana tondũ rũciũ no ithuĩ Kenya baada ya tweka gĩthurano mweri wa 8 tũgĩthiĩ September no ithuĩ tũgakorwo kuo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, maũndũ maitũ ma Kenya na hatirĩ mũndũ ũngĩ ũgũka gũtũteithia no ithuĩ, koguo tũgĩe na thayũ tũgĩka gĩthurano. Igũrũ rĩa ũguo no macokeirie Mwene Nyaga ngatho nĩ kũnyihanyihia marũrũ ma COVID-19 makiuga rĩkoretwo rĩrĩ ihoya rĩao kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Mũthenya tũrabangĩte mahoya na athuri nĩgetha tũhote gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtwehereria kĩng'ũki gĩa corona. Twarĩ na athuri amwe a kĩama marahotire gũthiĩ marathiĩ na corona ĩyo. Tuna maombi ya kutolea Mungu shukrani kwa sababu ya hii ugonjwa ya corona. Wakati ilikuwako tulimwambia tutamrudishia shukrani wakati itaisha. Igongona-inĩ rĩrĩ athuri aya nĩ magĩte na mweke wa kwaranĩria na kwĩitũrũra, makiuga mweke ta ũyũ nĩ wa bata harĩ ũgima wao wa meciria, kuona ingĩ marahinyĩrĩrĩka matarĩ na wa kũmathikĩrĩria. Mathĩna ma athuri rĩngĩ na rĩngĩ nĩ gũkorwo matarĩ na kanyamũ mũhuko, nĩ tondũ rĩngĩ na rĩngĩ kahũa nĩ kagire mbeca, akorwo nĩ mĩkorobia rĩu ĩrĩa ndagĩka ĩno tũrakũria tũreciria no tũkorwo tũkĩona mbeca, ĩgakorwo kwĩna ũici mũnene mũno. Mũthuri ũcio gakorwo kamũgũnda mĩkorobia nĩ ĩtuirwo, wakorwo nĩ ng'ombe, wakora ng'ombe nĩ ĩkamirwo rũcinĩ. Rĩu athuri makorwo mena mathĩna maingĩ mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.